codependency. Icio ni muthuri mugima. Yes, u ni muthuri mugima. Na hena nyina hari. Hena nyina mwana ni athomithirio agikinya ni akigia degree ciake na ki no nginya wirona akafutwo ni njohi mamu wao no orathaitha baba wa mwethere wira tukamucokia wira tukamuigira biashara akanyitwo tukamuruta akanyitwo ringi tukamuruta muciari ucio ni arugamirie maundu make mothe na ciana iria ingi ona akuhurira ringi ni brother aku kona thina akuhurira wakaridi ru ita imagine brother waku ru tugwikate ona ndamba gukuria ciana ciaku ihana ate kana gwaku kuhana ate iyo ni codependency ucio ni thina ungi developaga ki micine ina addicts na nikugiaga na micii no tugire ya haragana ri nikugiaga na unhealthy roles ugakora family uria yabataire guikara ri tiguo ikarite gukagia na roles tugaga roles ithano ya mbere gugakorwo kwina uyu wina thina wa njohi tuge addict then gukagia mundu etagwo enabler ni uyu ni ageragia guteithia muno ni ageragia kuhumbira thoni cio uyu uranywa njohi na kaingi akoragwo ari muciari kana first born especially muiretu ugakora anyitwo no uramutumira mbeca ekatia no uramutumira mbeca no riu igakorwo ona ti guteithia arateithia riu ona ni guthukia arathukia tondu mwanake oka muiretu wina thina wa njohi ni akoragwo akimenya mamire kana sister yako akarinde no arikatia no arituma ona anyitwo ri augaga hurirai wakarinde hurirai my sister hurirai mami hurirai baba tondu ni ino akurutwo ki ngori-ine yo ucio tumwitaga enabler. Families ici cina thina wa njohi ni gucoka gukagia na mundu twitaga hero nake ri hero ni erutanagiria biu nigetha ahumbire riu mucii wothe thoni nigetha mucii uyu ri agerie kugucia kuaga na ciande ari wika oko ni guthoma agathoma biu no nuona ona ndanahota kuenjoy unini wake kana youth yake mundu ucio nake no ria mwisho ri no ekere ki addict badaye okay nikugia na mundu etagwo scapegoat onake family ni scapegoat ni okuwa mathina mothe ma family na kaingĩ pia ni gukorwo na lost child twana tukoragwo ku tutaramenya nginya twinako tondu ni kwagire mucii wina mathina maingi ma njohi riu ona tutimenyaga tumenyaga kana getu kana karathoma kario ona ithe ndamenyaga ona gugitanirwo irio ri ni mamu wao ni agwitanira irio ciothe acoke aya eko kamau nona karioko nona kau gatuikaga so independent ona gatienda tuika associated na family yo muronywa murwekate ni ndire hau na ni haya kana last born kara gatuika pampered tugetaga mascot kaka niko gatuika riu onoko kwina thina uhana ate wa njohi kaka niko kamuheaga fan niko kamukenagia ona baba eguka okaga kauga atia eko mwana na inywe muri 10 haha eko mwana kana othwiti nywe muikarite kana oko gakenagia baba kana mami kana uria wina thina wa njohi ona kange muimitate uria thiaga kaune gacoka gakorwo na thina ona kono gakorwo na thina badaye wa gwika ate wa addiction so nona kuharaganaga family ino igatuika dysfunctional uria ungi expect family ati ni kona communication gutiri communication kuri thiri nyingi muno family ino family ina thina wa njohi gutiaragio muno ni mugwithie kuga baba ni arathugumire kiria gitanda koguo no kone mattress ya igwanja iragwo ni yao ni ya mwana na mwana ucio akaigua atia aigua uruto ni amenya ni baba no ni merirwo atia matingiaria ni gukoragwo nginya nayo tugire role reversal mwana uria mukuru agatuika niwe mucia kana baba yes na gutikoragwo na trust kwihokana gutiko kwihokana tondu baba wanyu ni uria wina thina wa njohi oko ni baba wanyu kana mamu wanyu ni akugo acoka ageka ungi yani andu ti matiaminianite gutiri witikitie uri ungi igukorwo na mathina maingi ono korwo ni kuri nginya na maundu mangi ma ucaitani ati uraigwa baba wanyu ni arekire kaundu na mwana umwe kana hitho icio na ciana ici igukura ri nicio ni cigukwira ciitagwo na githungu adverse childhood experiences ciana ici cia mucio cia kura ri
maundu maya ma affect emotionally na psychologically macokaga maka affect ihiko ciao kana relationship ciao baadaye tondu tariu tuge muiritu umite family ino ri akura ri athi kihiko-ini ri we ndamenyerete kwaria koguo ona ngithi anjie ku date monane na mwanake uraria muno matihotanaga tondu oi mundu aigaga thiri ciake nona riu matihotaga muno uyu nake ringi tuge enabla uyu mukuru uria watuirwo muciari watuikire parentified muiritu tuge muiritu athi kihiko-ini akore mwanake takamonde riu arenda gutuika niwe ki ndui riu kuria niwe muciari nona na kaingi no iguaga ona ni njo athikiriria aria mahikitie first born ringi maumite such families ni makoragwo na gathina kau ni maguikarirwo so ne ugu niguo ngumwiraga micii ino ina addiction ni ikoragwo na mathina maingi muno na mathina macio mangiaga kwariririo ikana mutuike ati muroko thi guku mutirariria mathina macio mutirenda kwaria maundu uncomfortable maundu maria mwamenyerire thiri mutienda kwaria maundu ma maritu Sheshe ni hakuhe nawe.